Twahota kũnyita andũ ana na twamanyita na njohi ya lita 30 cia chang'aa, na twacoka twaingĩra mũciĩ ũngĩ ũrĩa twakora mwene nĩ orire, twahota kũnyita kangara kana kĩbiro kĩrĩa kĩringĩtio na ndawa gĩetereirwo gũtherũkio gĩtuĩke chang'aa, twa lita 300 na nĩ twakĩ destroy na nĩ twatwara andũ acio nĩ twamaneana borithi-inĩ na nĩgetha mahote gũthiĩ kuonana na thitango. Niĩ ũrĩa ingĩũria aikari a gĩcagi gitũ, gĩkĩ gĩcagi-inĩ gitũ na ciana no citũ, ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ eki naĩ aya a kũruga njohi, tondũ ithuĩ nĩ tũmoĩ ona andũ a gĩcagi nĩ mamoĩ, rĩrĩa mũkuona nĩ yaigĩrĩrwo, nĩ mũĩ andũ a nyumba kumi, nĩ mũĩ gwa cibũ, nĩ kaba tũgĩe na riboti. Ni operation ambayo tulianza kitambo na tunaendelea naye upande wa Laikipia County. Vile vile asubuhi tumekuwa na operation kubwa sana upande wa Lorian, upande wa Laikipia West, ambaye kuna kijiji inaitwa Lorian. Hiyo kijiji ni kijiji ambayo inajulikana na utengenezaji wa chang'aa na hata wanaielekeza kwa maeneo mengine ambaye inakaribia Laikipia County. Tumekuwa na operation kubwa sana huko ambayo tumeweza kuharibu lita 20,000 ya kangara mchanganyiko na busaa. Na hiyo operation itaendelea. Nasema ya kwamba hiyo operation itaendelea mpaka utengenezaji wa hii pombe ambaye ni haramu iishe within the county.